Kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti iria irĩ ũtonga mũnene oro ũndũ ũmwe na maũndũ ma mwanya ma kũgucĩrĩria maitho. Thutha wa gũkunyĩrwo ciĩgiĩ ngurunga ĩmwe ĩrĩa yahũthĩragwo nĩ mau hĩndĩ ya mbara, tũgekinyia okuo nĩguo gwĩkĩra wĩira. Ngurunga ĩno ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kiambu hakuhĩ na tauni ya Kutus, ndirurumo-inĩ cia rũĩ rwa Thiba, na haha tũkanyitwo guoko nĩ Ngoro wa Kariuki, mũikari wa itũũra rĩrĩ. Ona gũtuĩka nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, ũhoro ũkoniĩ ngurunga ĩno ũthiaga ũgĩtambanagĩrio ta ũrĩa Ngoro aratũtarĩria. Nyũngũ ĩno yahuthagirwo rĩrĩa mau maingatwo kuma gĩthaka, makarikĩra rungu rwa ndurumo, makehitha magoka makarika gũkũ, tondũ nĩ kwarĩ gĩthaka kĩnene, gũtirĩ mũthũngũ ũngĩamenyire gũkũ nĩkuo maikaraga. Ngurunga ĩno ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ na ĩrigicĩirio nĩ gĩthaka gĩtumanu kuona gũtirĩ andũ aingĩ mokaga kuo, na kuoguo ũrĩ mũgeni no hinya kũmenya harĩa ĩrĩ. Ũkiri-inĩ wa marima maya marĩa marĩ na nduma nene nĩ kũmwe gwa kũrĩa njamba cia wiyathi ciehithaga, ikĩhithĩra nyakerũ hĩndĩ ya kũrũĩra wiyathi wa bũrũri witũ. Na hihi bata mũnene wa ngurunga warĩ kĩ? Ona mũndũ angĩarwarire aigagwo gũkũ, tondũ nĩ ekũhoteka kũheka ndawa. Mũndũ angĩakorirwo rĩngĩ nĩ atihio, nĩ angĩahotire kũigwo gũkũ na athondekagwo, akorwo nĩ kũgũrũ ainĩkĩte, agaikara gũkũ oro nginya hingo ĩrĩa akahona. Mũgarũ na ngurunga ingĩ iria we wanona, Ngoro nĩ aratũtarĩria atĩ ĩno yarĩ ya mwanya. Nĩ metigagĩra kũnyua maĩ rũĩ nĩ ũndũ wa kuoneka, nĩ ũndũ ngurunga ici nĩ open, itirarĩ na gĩthaka gĩa kũigana. Haha rũgongo haha tũikaire hena gĩthima Ngai ahotete kũmahe kĩrĩho nginya ihinda rĩrĩ. Hena gĩthima igũrũ rĩa ihiga, maĩ marauma igũrũ rĩa ihiga magoka handũ hahana tarĩ basin, na nĩ mahotaga kũnyua maĩ kuma hau na magethamba na magacoka magaikara haha harĩa hena ũtheri, hena riũa, makahurũka na magacoka makaingĩra gũkũ miingi-inĩ. Koguo nĩ miingi ĩna history nditũ mũno mũno. Na kuona aikari a itũũra rĩrĩ nĩ makenagĩra ũthaka ũyũ, hihi ihoya rĩao nĩ rĩrĩkũ rĩgiĩ kũgitĩra ngurunga ĩno? Niĩ kĩrĩa ingĩũria county government nĩ segment kana nĩ handũ haha hagĩe na ũndũ wa ũgitĩri, ũndũ hekũirigwo wega na heo accessibility njega, ũũ atĩ andũ arĩa mangĩenda kuona heritage, features heritage cia Kirinyaga, mũndũ no oke na akerorera na akaingĩrĩra mungu mwena ũyũ akoimĩra mungu mwena ũrĩa ũngĩ, na agacoka akerorera ndurumo ĩyo ya maĩ ĩrĩa ĩrĩ thaka mũno, ĩna feature njega mũno. Ĩno no ĩmwe ya ngurunga nyingĩ iria ikuĩte rũgano rũnene rwa mbara ya wiyathi, ũrĩa tũkenagĩra na tũkerahĩra ta bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.